Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Atumia nĩ marakorirwo makĩaga gũkena mũthenya wa ira, mũthĩ wa Women's Day, nĩ ũndũ wa mĩario ya magigi na mĩario ĩtanamakenia. Muigai wa Njoroge arakorirwo akĩmatindĩkĩra gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na nĩ mĩario yakanĩtie atumia mũno kuona Muigai aronekanaga ta arageragia kũhutia Njeri nayo no ĩragĩkorwo ĩkĩgwĩra atumia othe handũ makĩrĩ kuona ũrarĩ mũthĩ wa Women's Day. Na itanagũtenderithĩria ici cia Muigai wa Njoroge na atumia gũkũ nenda-inĩ, njĩtĩkĩrie tuma ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩ subscribe na gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ nĩguo ũgataũkwo nĩ marĩa mara trend. Atumia nĩ maronekanire mũno mũno kwaga gũkenio nĩ Muigai gũtũrĩka gwake na ũrĩa aragĩkorirwo akĩandĩka gũkũ nenda-inĩ na kũmonia atĩ we ndagĩtĩĩte kiugo mũtumia, kuona we mũtumia arĩ kwaria mũno nĩ amũrakaragia, na andũ maragĩkorwo magĩcoka thutha kuona Njeri nĩ aragĩkoretwo akĩaria mũno ndeto cikĩgiĩ we na kĩhiko gĩake na Muigai, arĩa aingĩrire rendio-inĩ akĩarianĩrĩire mũno na agĩkorwo agĩkiuga atĩ we rĩu is a single woman, kuona nĩ akĩhĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wake wa kĩhiko na matigana gũthira, na kĩo rĩu we aragĩtigire Muigai na mũtumia wake rĩu gwĩtwo Tracy, na ara choose gũkorwo arĩ a single woman. Ndeto agĩkorirwo akĩanĩrĩra rendio-inĩ live live mũthenya barigici, na rĩu Muigai ndonekanĩte gũkorwo akĩaria icio mũno, no nĩ aronekana karuo kau nĩ arakaigua na aragatũrĩkia gũkũ nenda-inĩ, no akarigwo ũrĩa gũkĩra Njeri, na koguo akahutia tũteto tũu tũkagwĩra atimia othe makĩria mũthĩ ũyũ wa Women's Day, atimia makĩmwĩra atĩ ndaragĩrĩire gwĩka ũguo na aragĩrĩire gũkorwo agĩetha Njeri amũige keheri-inĩ, na akĩmwĩre atĩ karuo no arakĩigua nĩ ũndũ wa kwaria kũrĩa aririe mũno, no rĩu ndagĩrĩire gũkorwo akĩandĩka ciugo irahutia atimia othe. Na mũndũ ũgwĩtwo Muigai arakorirwo agĩikia mbica ici akiuga atĩ mũtumia ũrĩa perfect, mũtumia perfect biũ nĩ ũrĩa ũtakĩaragia mũno, na nĩ ndeto arakorirwo akĩrekereria mũthĩ ũyũ wa Women's Day. Na hau nĩho atimia maragĩkorirwo makiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo mũini Muigai wa Njoroge nĩ aramahutia na ndeto itarĩ ciao, no nĩ ndeto ciake na Njeri, no tondũ ndangĩkĩhota gũkorwo agĩetha Njeri keheri-inĩ, nĩkĩo aramacogotha na ndeto ici na ici. Na ĩno nĩ post ĩrĩa Muigai aragĩkoretwo agĩposti na ĩrakorwo ĩkĩonekana ta ĩrarakaririe atimia aingĩ mũno, na nĩ ũkuona ta ũyũ aragĩkorirwo akĩandĩkĩra Muigai akĩmwĩra atĩ nama nama ndũkanjie njino mũthuri ũngĩ. This is also another one that was directed to women. This is directed to someone's daughter, but I support peace is paramount na sina lawyer tafasari. Nĩ ũmwe wa mũcambĩki wa Muigai ũrĩa ũrakorirwo nake agĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno na ndĩnonekana kũmũkenia. Arĩa nao nĩ marakorirwo makĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno, na ũyũ aragĩkorwo akĩandĩkĩra Muigai akĩmwĩra atĩ ma ndũnario wega, na akĩandĩka na kuga, and I quote him, "I prefer a woman with imperfections, tutazirekebisha, but usizidi kujiona ndume cause of having multiple women, tame the one you have." Nĩ ndereti ĩrakorirwo ĩkĩingĩrio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa Muigai aragĩkorirwo akĩgũithia ka message gaka, akĩonekana atĩ we ndakenagio nĩ mũtumia ũraria mũno, na nĩho andũ maragĩkorirwo makĩgwa na comment nyingĩ mũno. Ndereti ĩragĩkorirwo ĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira wa Women's Day. Ndiũĩ we mawoni maku nĩ marĩkũ, na kana nĩ ũrakorirwo ũgĩthoma mĩario ĩno. Tũcemanie na wa next one. Make sure wa subscribe na wa turn on your notification nĩguo wakinyĩrwo nĩ video citũ hingo ciothe.